Thutha wa gavana wa Kilifi Emerson Kingi kwĩitorora mbere ya mũtongoria wa kĩama kĩa ODM akĩmũtarĩria ũrĩa kĩama gĩkĩ kĩerekeire kũhinga iroto cia atongoria aingĩ gĩcũa-inĩ, noguo gũgakorwo na bata wa gũthondeka kĩama gĩa gĩtarũ gĩkĩ. Thabarĩ ya Raila Odinga kaunti-inĩ ya Mombasa kũrĩa ũteti wa gĩtarũ gĩa gĩcũa-inĩ ũrugagĩrwo na ũkaihũrĩrwo ĩkoretwo ĩrĩ ya gũcokeria gĩtarũ gĩkĩ ũmĩrĩru wakĩo harĩ kĩama kĩa ODM kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthamaka kwa ihinda iraya, agĩkinyĩrĩria atĩ ndekũgirĩrĩria iroto cia mũmemba o wothe citikanakinyanĩre. Mimi nawaambia, mimi nitaenda mchujo wa ODM wa urais mpaka mwisho. Mpaka wapi? Mwisho. Kama nitamshinda baba ataniunga mkono, na akinishinda itabidi Joho hawachi baba kule hajasema yeye anasimama. Baba alisema yeye atatangaza baada ya BBI kukwisha. Lakini Joho ana haki kabisa kuwania kiti ya urais na tikiti ya chama cha ODM. No na thengia Odinga kuga atĩ mũrango makĩria wa kwenda gũkarĩrũkia bendera ya icungwa mbĩtĩka-inĩ ya gĩturwa gĩa president nĩ hingũre kĩng'eũ harĩ mũndũ o wothe, atongoria arĩa meuge mũnene kĩama-inĩ manyitĩrĩire atĩ mũndũ o wothe wĩna rĩciria ta rĩrĩ agĩrĩire kũingĩra kĩharo, akĩririkanaga atĩ Raila Odinga ndarĩ nja. Gavana wetu, wewe tunakupenda na uko na future. Kwa unyenyekevu tafadhali, let us shelve our ambition kidogo for the sake of Raila Amolo Odinga. Kama Ali Joho amefunga njuga, ameingia kiwanja. Baba amefunga njuga, ameingia kiwanja. Na hiyo ni demokrasia. Chama chetu cha ODM hakitasambaratika. Chama cha ODM hatutaingizwa chuki. Sisi kama Wakenya tuko na deni ya Raila Amolo Odinga. Kwa ajili maisha yake yote ashakuwa anapigania ili tumalize ujinga, umaskini, ugonjwa na utawala mbaya. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM erĩte aikari a gĩcũa-inĩ metĩkĩre kwĩhanda thutha wa BBI tondũ maũndũ marĩa mothe moigaga makoretwo makĩmaima thayũ kuma rĩrĩa bũrũri wegwatĩire wĩyathi. Kũringana na Odinga, kĩhonia gĩkuonekana BBI yahĩtũka. Sisi tuko na mbinu ya kuinua vijana wetu kupitia kwa njia ya BBI. Sawa. Vile vile hapa tumesema kina mama mara hii tunataka 2/3 gender rule itimizwe katika uchaguzi ujao. Odinga akoretwo thabarĩ-inĩ ya kiumia kĩgima ya kũgeria kũhoria mwaki wa mũng'ethanĩro thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM ũrĩa ũkoretwo ũgĩthegea mwena wa gĩcũa-inĩ, o akĩgeragia kuha gĩtarũ gĩkĩ kĩhande thutha wa mendekithia ma gũcenjia watho rungu rwa riboti ya BBI. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.